Ciumia nini thutha wa mbunge ya Senate gũteanĩria itua rĩa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kũhagũra gavana wa kaunti ĩyo Anne Waiguru, na MCAs a mbunge ya kaunti na matikũmũtigithagĩria na ihenya kũrĩa rĩu mandĩkithĩtie cira igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya, makĩenda riboti ya Senate ĩrĩa yahonokirie gavana Waiguru ĩteanĩrio. Ĩthitangĩte gavana Waiguru na ĩkathitanga Senate ya Kenya nĩ ũndũ wa Senate kwaga kũrũmĩrĩra kĩvoto na gutuika na uria twitaga na kithongo gutuika biased kwenderera mwena umwe na kupendekeza mwena umwe makaga kurumirira baria wathougite na kuria wathougite na baria kivoto kiri na baria justice ya cireri. Kuhitukira wakiri Ndegwa Njiro MCA yamandikithĩtie cira ũyũ kumana na kwaga gwĩtĩkĩrania na riboti ya Senate ĩrĩa yahĩtũkirie Waiguru acoke wabici thutha wa kũmũhagũra, makiuga kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yamũthũrimaga ndĩarũmĩrĩire watho kũringana na wĩra ũrĩa warĩ mbere yayo. One of the direction tukorwo tugĩtie nĩ ati cira ũyũ nĩ cira unique nĩ tukorwo tuki-apply before the judge and panel atore fairano gwe Chief Justice ĩgetha Chief Justice atuappointire majaji mangĩ erĩ moke mathikĩrĩrie cira ũyũ. MCA makiuga mekũiguithia igoti rĩa the mbunge ya Senate gũtabania gĩikaro kĩngĩ na gũthũrima werũ gavana Waiguru. Nĩ tũrauga cira ũyũ na agency tondũ tũtirĩ tũratuĩka convinced ati gavana Waiguru is not answerable kwe maundu ma loss of finances ira ciĩkĩte gũkũ kaunti ya Kirinyaga. Koguo agency nĩ kuga atĩ cira ũyũ thikangĩrĩrio na ihenya nĩgetha mbiti ĩtĩkathi na mbere na kũrĩa ng'ondu. Ũndũ ũyũ wĩongereire harĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda gatagatĩ ka gavana Waiguru na MCAs a kaunti ĩno thutha wa igeria rĩa Waiguru kiumia kĩhĩtũku kũmba kamĩtĩ ya kũmaiguithania kũringa ihiga thutha wa MCAs aya kũregana narĩo. Ndagĩka ĩno korwo no ũrie mbunge ya Kirinyaga tũtirĩ tũrona kĩrĩa tũrarĩrĩria tondu maundu aria twekire ni magatiba kuga mbia ni irwa ni undu wa gatiba koguo reconciliation ire ikagwo ni mundu mabitanitie ta mundu na muthuriwe kana mundu na mutumia wake mabitanitie ithuĩ tũbĩtanĩtie nao na tũbĩtanĩtie na Wanjiku wa Kirinyaga. Senate nĩ athondekire riboti na kiuga kwĩna andu aria makurubania na ungumania wa Kirinyaga na makĩrwo ma step aside. Ni ndĩra expectaga gavana bandu akureta committee ya mediation angĩrambire kuthondeka marũa arete mbunge uge andu aria mothe magwetirwo Senate ni mara step aside kiu Kirinyaga ni kuthi na mbere wega. Gũkũ MCAs aya makĩoneka kwaga kũregeria mũrũgamo wao harĩ gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na gavana Waiguru. Rĩu maitho mothe mekwerekerio igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya nĩguo gũkũrana mwerekera ũrĩa rĩkaruta ũkonainie na cira ũyũ. Na kana mbunge ya Senate no yathwo gũcokera ũthũrimi wa kũhagũrwo kwa gavana ũyũ gũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.